Thutha wa tutambi tutu turia tuikaine ta dark beetles gukorwo tukingatwo mwena wa Kirinyaga ya gatagati, riu tuthamire mwena wa Ndia ituraini ria Muragara uria riu tuingirite mugunda-ini ya macani na gucungiriria hathara kuri arimi. Majani guku gwitu ni mathukite ni tutambi tondu mathukite magatura marima majani-ini. Agnes Rukarenya murimi wa macani ugite ciumigire hituku niguo mambiririe kuona macani ni maraturwo marima na guburu. Ndi murimi wa macani migunda minini na riu twina thina muno, twina tunyamu tuiru turaria mathango tukabuta mothe tukabuta ugatigwo kamuti. Twambiriire muno turaria majani mametagwo VP ni mwanga mari mena mucamo mwega muno. Arimi riu maugite tutambi tutu turaingira macani ni mathaa ma utuku na kumuthukangiria na gikiro kinene. Na ndungituona ungietha tari muthenya ndungituona no utikarite tunyamu turagutamba nginya maitho kiroro kona ni kanyamu kairo piri black ndingimenya getagwo ate na tumite ku na ni tuingi majani ni tuthukitie muno tana haha kianda. Wona macani maya mathukangio matingigurwo kuna tutambi tutu turathukia maria murimi akoragwo agitua meri na maruri athirie nderio-ini no athurithirio na rimwe magateo. Gutua ni kuo kwina thina tondu mathukangitio uguo na eta mundu ndagitikira guka gutua ni ugatigwo namo magakuhe stress tondu nduhota kumatuo rikie. Ona aria matuaga macani thiini wa migunda ni mararega kuingira macani-ini makiuga kiro ni iranyiha kumana na uria macani maya mathukangitio, no makienda thirikari gwetha njira ya kuingata tutambi tutu amwe matingihota kuhuhiria tutambi tutu dawa. Majani ndungihuhira tondu ngihuhira chemicals icio majani umenya ni indo cia kurio ni kunyua mathie na mwiri ni meguthukia ni undu tutiramenya ni chemicals cia muthemba uriku. Tutingihuhira no tuthaithire thirikari itwethere kihonia gia tunyamu tutu tondu ni tuingira ni turathukia ona uchumi tondu kwaga kiro no ona riu ona mbeca gutire. Ngiribotera Muthingi TV, njitagwo Jerry wa Ndung'u.